Yokia Geithi mwiroreri mwendo wa ceceni ya Ithaga TV na ngatho cia mwanya muno makiria ni gwitikira gukorwo wi mitambo-ini na guthie na mbere na gucagura ceceni ya Ithaga TV ni ikireka ringi ria tabarira ya wirute ruthiomi tabarira iria gukinyagira muthi wa juma kwambiriria thaa 3 cia kiroko nginyagia thaa 4 tabarira ona ni ya gukuruta ruthiomi na gukuhigia nikio tukiri haha na tucokereirie mitambo-ini niguo gutigirira ndunatigwo na thutha ni turamenya he haria twakinyite uguo ni kuga hatiri undu gukorwo gikuhetukirira ritwa riakwa ni Gaturu wa Njeri na no korwo kiaraniria na ithui kuhetukira nenda citu cio kinyaniria kundu guothe ni Ithaga TV na muno makiria undu wa mwanya he namba ikaravision-ini yaku gicicio-ini giaku no korwo kihuthira namba iyo ni tugukorwo tugikinyanira nawe kana tukiaraniria nawe noguo ni kuga tabarire no twamihura shafi ona kuri aria mari diaspora ni njui ni maminyoteire muno makiria ni tucokereirie na mururumo noguo ni kuga ta mutugo studio dire ndoka wika ni amu gikuyu ni gifataraga mundu gugutereba mundu guguteithiriria niguo ona ndauga undu andu magagikorwo magitikia kana atia niguo right uguo ni kuga hatari undu tanganja muthenya wa umuthi twi na mugeni Njorua mundu wikaine na mithako ya ngerekano uguo ni kuga ni mundu mukoretwo mukimenya ni ekuya kamweke ni njui mumwe na maritwa maingi etamburukie na maritwa maria mari gibande-ini niwo gukorwa ari mutonyi witu muthenya wa umuthi agituteithiriria gutereba tabarire eno muthenya wa umuthi karibu sana thank you muno na no korwo hihi uri gugitugeithia kuria andu makuwi na ritwa ringi witamburukie na njira nginyaniru niguo ndakugeithia mwiroreri haria hothe uri ko wi guku Kenya na we wi diaspora amwe anyu manjui ta Njogu comedian ni undu wa mithako ya YouTube na ni haria angi na manjui ta Sege ni undu wa gibindi gitagwo Gatumia Karogi na ni haria angi manjui ta Kuria wa gibindi gitagwo Magerio tugianaga na pastor no ndikithakaga kuringana uria society hana riu maritwa mau mothe hetwo kuringana na character irendekana tondu thaki wa mithako ya ngerekano kwerwo wi muici umuthi wi muici no muhaka ko wi muici no muhaka wiye gibindi-ini no tikuga ati wi muici tikuga ati uraiya gia biu uraiya gibindi-ini oko wi mundu wa gwitia pastor kumwira na kumuruma tondu ta pastor ucio ndimwiraga atiriri uru waku ni kindu giki wi na kanitha no kanitha yaku handu andu makurehere gicunji gia 10 makurehagira gicumbi gia 10 oko reta kou kongi Gatumia Karogi njuikaine ta Sege wa kugio ni atumia no guo niguo maundu mathiaga guko in the society uguo maritwa mau mothe ni makwa mwiroreri no riria ri kibande-ini ngetwo Waweru wa Kiraguri Waweru wa Kiraguri Waweru wa Kiraguri maucio ni maritwa maria me gibande-ini ngitumirwo mbeca thaa ici ciumaga atia Waweru wa Kiraguri hihi Waweru aumite mwena uriku Waweru aimite mwena wa kuria gugwitwo Muguga mwena wa Kiambu no reke njuge nake baba witu munjiari aimite kundu gwitagwo Ngongu Ngongu kundu gwitagwo Ororua no wakiri mwarimu riria okire agipostwo kundu gwitwo Kahuho Uhuru High School nikuo okire akiona kairitu mwena wake wa Muguga mwena wa Kiambu na hindi wa thomithagia cukuru itagwo Kahuho Uhuru High School wahingũrĩtwo hindi ya Uhuru 1960s mwerekeri wako aranjũria kana ni kundu gwitagwo Kandeng'wa Kandeng'wa ni ndikuwi iyo yothe ni Muguga na kundu gwitagwo Kaithano na Kerwa na Zabezi na kuria kungi gwitagwo Gitaru guothe na kuu uguo ni area iyo ni kabisa riu muthee wakwa ri agikiona riu guku ri anga ni kuhega muno kuu ni kuwa kionire muhiki nake mai mamu etagwo Wambuku wa Kibaiya Wambuku wa Kibaiya imite kwa mbari ya Wahothi riu kwa mbari ya Wahothi imwe no cio riu wa Muguga kuu ni kuo muthee wakwa akirutire muhiki na riu na ithuĩ tondu makiri arimu eri nao makiuga tuguca tu thiini wake wa Muguga andu etagwo Kahuho uko ni kuo ndigikureire haya right riu ri ni wikite wega muno gukinya guku studio muthenya wa umuthi niguo tuthie na mbere na ikireka ritu ria tabarira ya wirute ruthiomi he handu twakinyitie ikireka rithiru niho na njira ndikiru ndirenda twambe tukorwo tukihahutia na njira ya naihenya he mithenya tugite ni amu ni twakoretwo twathoma maundu maiganona no mieri twina mundu gwitwo Tash mieri tutiarikitie ni amu mieri he maritwo ma githungu na riu maitu ma Gikuyu maria turenda kumamenya muthenya wa umuthi twakinyitie mweri wa gatandatu uguo ni kuga turathie na mbere kuma he mweri wa mugwanja mweri wa mugwanja he mweri wa mugwanja
Oguo niguo ndĩrenda tũthiĩ na mbere kuma he mweri wa mũgwanja tukandĩka na Gĩthũngũ andũ arĩa me diaspora makamenya ni September niguo na Gĩkũyũ magacoka magakorwo magĩtaũkwo na njĩra nene. Ngwĩciria ona no tuwe kamweke ga gũkorwo kĩandĩka niguo rĩu njoke njuge atĩrĩrĩ nake mwarimũ ũcio ũngĩ mũtonyi ũcio ũngĩ warĩ haha Gĩtaũ wa mĩtambo nake nĩ tũrutĩte wĩra nake mũno mĩthako-inĩ ya ngerekano ya Gĩkũyũ tondũ nĩ ũmwe nake warĩa tũthakaga nao mĩthako ya Gĩkũyũ kũrĩa National Theatre na nĩ wega andũ makamenya Gĩkũyũ na twĩre mwĩroreri we ona we wĩna mwana mũnini nĩ wega onake akamenya ũrĩa tũrathoma haha tondũ ciana icio tũracirera citoĩ Gĩkũyũ no citiramenya kwĩna opportunities nyingĩ ta mĩthako teo tũkoretwo tũgĩthaka ta rĩu ndĩrathakaga currently wa Ngahi Kadenda wa Ngũgĩ wa Thiong'o na nĩ wega mũmenye ona Ngũgĩ wa Thiong'o right now kũrĩa America augire ndigũcoka kũheana speech yakwa na Gĩthũngũ ariaragia Gĩkũyũ aragia na Gĩkũ diaspora nigetha rĩu nake mũthũngũ agatranslaterwo kuma Gĩkũyũ agatranslaterwo na Gĩthũngũ ũguo ũndũire witũ nĩ tũkwenda culture itũ tũmĩke atĩa tũmĩ respect ndetiguo kabisa rĩu rĩ mwakinyĩtie na Gĩtaũ wa mĩtambo mweri wa gatandatũ rĩu rĩ ũcio ũngĩ ndũgĩtagwo July mweri wa gatano na Gĩthũngũ July na Gĩthũngũ wĩtagwo mweri wa July mweri wa July niguo koragwo wina heho muno na riu July ri na Gĩkũyũ ri tumitaga ate tareke njigue kana nĩ ũkũmenya nĩ ngũmenya kũmĩtamuka ũrĩa yandĩkĩtwo na rĩtwa rĩa Gĩkũyũ ndigwĩciria nĩ mweri wa gathano mweri wa gathano kana gathano nĩ kũra depend na kũrĩa umĩte tondũ mĩtamukĩre itũ mũkĩrĩnyaga na Mũwembu ndegũtamuka ũndũ ũmwe ndegũtamuka kĩ na nĩ ngwenda ũmenye atĩrĩrĩ rũrĩmĩ rwitũ Mũgĩkũyũ no ko tũrĩa Gĩkũyũ ithuothe rũrĩmĩ rwitũ ti ũndũ ũmwe ũguo nĩ kuga hena rũrĩmĩ rũritũ na rũgũmũ ta rĩu andũ a Embu na Kĩrĩnyaga rĩ makiuga nĩ ndakũhe ngeithi rĩ maigaga nĩ ndakũhe ndakũvengeithi mekagira efu na kĩ rĩu naguo mweri wa July twĩtaga gathano kana gathano mweri wa gathano kana mweri wa gathano right nĩ twanyitana hau nĩ twanyitana na ngwĩciria na mwĩroreri nĩ akorwo akiona ona mũndũ wĩ diaspora rĩu nĩ ekũhota gũtaũra na Gĩthũngũ agoka na Gĩkũyũ na nĩguo ũcio ũkoragwo wĩna heho mweri ũrĩa wĩna heho na nĩ mweri ũyũ rĩ noguo heho reke tuge nĩ ĩteithagia kũndũ kũmwe tondũ ta rĩu July hĩndĩ ĩno kũhana ũguo ta rĩu ũguo rĩ hĩndĩ ĩno ya July kana gathano nĩ kũrĩ andũ mahandaga kĩhinda kĩrĩkũ kĩhinda gĩkĩ andũ a gũkũ Nyandarũa kũrĩa kwĩ waru na minji tondũ kũu nĩ kũrĩ kaheho gakoragwo gekega na farming rĩu nĩ makoragwo makĩrĩma mũno makĩhanda ihinda-inĩ rĩrĩ koguo metagĩrĩra mweri wa July kana gathano ĩthĩ ti wega tũthiĩ ũcio ũngĩ he bata tũthiĩ ũcio haya rĩu ũcio ũngĩ naguo rĩ tũtikĩrĩ wa August ke twambe tũtharie haha nĩgetha tũtiga confuse mwĩroreri nĩguo ndakagĩe na gĩtũmi gĩa kwaga kũmenya o kaũndũ ũcio ũngĩ naguo rĩ tiguo wa kanana tũgĩtaga atĩa twĩtaga mweri wa August August rĩ reke nyone kana nĩ ũkũmenya ũrĩa ĩtagwo ngwĩciria ũngĩandĩka ngerie gũthoma rĩ nĩ tũkuona kana nĩ ngũmenya rĩanjĩtie na rĩtwa rĩa mũndũ nĩ he rĩtwa iguaga rĩtagwo andũ mũndũ wĩtagwo Muoria nĩigua mũndũ wĩtagwo Muoria wanaigua mũndũ wĩtagwo Muoria ndainaigua mũndũ gwĩtwo Muoria ta ngeci rĩu hau hangĩ na ngwĩciria mweri ũyũ itahĩtĩtie mũno rĩ nĩ wa Muoria Nyoni exactly koguo ndiũrĩte raini wĩtagwo Muoria Nyoni njoke njugie atĩrĩrĩ Mũgĩkũyũ rĩ agĩta mĩeri marĩtwa maya nĩ ngwenda ũmenye rĩngĩ August nĩ mũthũngũ aigire nĩ the month of August no rĩu hĩndĩ ĩyo Mũgĩkũyũ rĩ akoragwo akĩobserve mũno ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo mũthũngũ areka rĩu nake Mũgĩkũyũ rĩ akoragwo na njĩra ĩngĩ ya kũgweta okorwo nĩ ta Muoria Nyoni kũringana na observations iria areka atĩ maũndũ marĩa arona arathiĩ akĩonaga wanyita na rĩu Mũgĩkũyũ wĩtĩkie nĩ akoragwo na agĩthikĩrĩria mũno maũndũ rĩngĩ maheo wĩra mũgũnda-inĩ ina farm mahande merwo move straight makerwo move straight kuma hau rĩ makaigua araiga atĩrĩrĩ mũbutĩti tũthondeke mũbute
tuthondeke mubuteti ona tuthondeke ki mubuteti uguo mugikuyu ri akoragwo muno attentive agikate agathikiriria kana akerorera wanyita akahe maundu marito kumana na kuringana na observations irie kate niguo ru yetirwo atia muoria nyoni kana tiguo hau niguo ucio ni mweri wa August ucio ni mweri wa August na nwakiona ona ni ndutukireirwo haya toima August tuthiaga ki na githungu tuthia mweri wa September na ni ndiraigua mweri wa August aria me diaspora maugaga August ngwiciria hari maukinyagia hau sept no wega ni septe na githungu hari maukinyagia September no ni September na njira nginyaniri riu September ri tagesi jigue kana ni ukumenya na ni gukoretwo wahutiria kaundu karia kangituma amenye tajira September hari we ri ungiuga niki kuria thika maratwiraga atia kuria marawitaga atia uyu ni hari ni maramenyaga aingi ni aingi reke ndige kuga gutukirirwo gikuyu no amenya ndaigua no turabatara gukorwo tukiaria uria habatie aingi ni mararigagwo na ni maretereire muno ikireka riri gukorwo makiona mutonyi witu muthenya wa umuthi niguo ngwiciria ona aingi tondu ni ndirakorio nginyitanira nao megwitikia wandika haha na wauga riu ri kuringana uria lesson iyo ingi twathomete na gitawa mitambo agire January witagwo atia January hari mwambiririo na hari mweri wa muga riu ucio January niyo yetagwo mweri wa muga riu nayo September ri igetwo muga ni muga wa keri twanyita muga wa keri riu ri na sorry ni twatiga riri twatiga haha koguo ni kuga muga wa keri muga wa keri to utigite sifatie gukorwo ci igiri ciagiro ni gukorwo ci igiri uguo cio ni wathi kuhana na mweri wa mwambiririo riu muga wa keri ri niguo cio mugikuyu September ni itagwo muga wa keri na riu September ri ni kuri makinyagia sept na githungu no ni wega no kiruta ciana ciaku mwiroreri ona kiruta mwana waku ruthiomi ruru ni wega mwire wega January ni muga naguo nayo September ni muga wa keri retigu tuthie hau hangi ngwiciria no tuthiete na mbere niguo tutigirire mieri yothe ni yakinyanira September haya tuma September tuthiaga ki tuthia mweri wa October na October no ri ngwire ni ndimiendete muno to ni ukoragwo wi muthenya mweri wako wa munyaka ni kuri mamiandikaga mweri wa oct no ni October ni weyo October haya October ri tajira tagesi ungikorwo gitwa atia mweri uyu ni ndaigwa wanyitithania muno na munyaka na riu ningi ndakwira ati October tani ni tukoragwo na munyaka muno andu are twacirirwo October no riu ri ni ngurire wega atiri gikuyu ri ni observaga muno tumaundu turia tureka ate tureoka nigetha ni muki ari mweri ucio kuringana na observation kiria arona na kiria araigua riu uyu ri naguo ri akiwita atiriri mwania mweri wa mwania thenge mweri wa mwania thenge na ni akiraga uguo kaiga na thenge ni ciania muno kai twi mweri uri twi mweri wa ki wa mwania thenge mweri wa mwania na niguo mweri wa 10 kana October niguo mweri wa 10 kana October riu ri ni wega twire mundu uria urerorera we wi diaspora kana we wi gu Kenya uratwirorera ona ayo kiruta ciana ciaku ri tiga kumera October
mwera riu twi mweri wa ki mwania thenge niguo makamenya na niguo makamenya ithu twega ni riria thenge cirania muno twaima October ri tuthiaga ki tuthiaga mweri wa 11 witagwo November November mweri wa November mawandikaga uguo amwe riria marandika haria none mariganagirwo ni gwikira ki githungu igakorera thoma November no riu ni November riu November ri naguo ri twawitaga kanyua hungu kanyua hungu kanyua hungu riu kanyua hungu ri hungu no we niki hungu ni ni riku ni hawk hungu ni hawk hungu ni hawk hungu ni hawk koguo ni kuga haha ni hegukorwo na gakobia hungu ni hawk hungu ino ri hungu ni hungu hawk ya yoyaga kasui ta hungu muno ni cia tusui muno koguo neno ni tugwikira ona gakobia ni tugwikira gakobia haha nigetha yitwo kanyua hungu ati hungu tuganio hungu hungu ri ni hawk na githungu he mundu wa diaspora ni ndakari gutura ngoro waki ni hawk riu hawk ri ni wewe koragwo gika ate tugaga ni iriaga njui to tugaga muno ona tugagiriria muno kwanja na tene twiciana hungu ni oyaga cui mutihingira tocui na hungu ni oka riu ri mweri wa November ri niguo ngahungu ciakoragwo cienyi niguo ciari imathiro ciakoragwo ci imathiro-ini tona cio ni ithiaga na seasons ona riu mugikuyu akiuga ni kanyua ki koguo mweri wa November kuma muthenya wa umuthi mwiroreri wa ceceni Ithaga TV ni akorwo akimenya ni mweri wa kanyua hungu uguo ni kuga ona turorete kuinukiriria twi mweri wa mwisho ni mweri uria wendetwo muno makiri niguo mweri wa ni hari mawita mweri wa thiguku one au ni thiguku iria nene ikoragwo tiguo tuwitaga dek andu mamwe angi mawitaga dek no riu kiagirwo na githungu gika ate ukirikio igetwo December nditigu mweri uyu ri ni kuri mawitaga mweri wa thiguku ona matiwitaga December mawitaga mweri wa thiguku na kuma tene ithuĩ ni tũĩ mweri wa thiguku ni gucokanĩra na kuria gutheri na kuria no ni kuri niguo gikuyu kuma tene ri atũrĩte ũĩ ni mweri wa ki wa thiguku na riu ningi ri angi mawitaga December witaga December twi December riu ri matimenyaga gikuyu kiega ti ndithe we witagwo ate riu ni ona kwanja njũĩ ni December na tũĩ ni mweri wa kuria riu uyu ri nigetha matigae gucoka gwika atiri akuya amwe mawite mucabaci mucabaci tathomera ritwa riu etagwo ate mweri wa gatumu exactly mweri wa gatumu na ni kuri maigaga gatumu ni kuri maigaga gatumu ni tuiga kuringana na kuria ume ni gikuyu ni gikuringana hari ya guku gatumu ni hari metaga gatumu kuringana na kana Kiambu kana ni Murang'a kana Kirinyaga na ki na Embu ucio riu tutigucoka kuwita ki tutigucoka kuwita ni thiguku ni December koguo December ri ni githungu ni mundu getie kwaria githungu akagarura na gikuyu no riu agirwo ni gwitwo atia gatumu twanyitana ni twanyitana uguo we uraugaga mweri twi mweri wa December ukoragwo hititie muno akoragwo witagwo mweri wa gatumu ni riu ngwiciria andu ni mamenyete riu mieri yothe andu ngwiciria twikuhutia mweri wa gatumu ngwendaga kuga December ri twikuhutia mweri wa gatumu ni tukinyite haria ho ni hatukinyite haria ho na ni wega riu mwiroreri uguo tukoretwo tukithomithania haha ona we ugathoma no kera mundu tondu ni wega tuge ruthiomi ruru rwitu rwi cama muno ruthiomi rwa gikuyu rwi cama na ni wega ona ukaruta ciana ciaku ona we njiguaga makiuga gikuyu gi cama muno right na gukinyeria na hau tukinyite kumana na mweri wa gatumu kana December uria tugwika tukwamba kwamukira mawoni tuthie kuria mukiriti mwena wa Thika ni turacerete tuone uria andu acio maratamuka mieri ino wona twacokereria ni tuguthie na mbere na tabarira itu ya wirute ruthiomi ndi mbere ndaya tuhanyuke mwena wa mukiriti Thika tuthikiririe aikari
mwena ucio ndirenda twambĩrĩrie na thikũ cia wiki indo cio ici Monday, Tuesday, Wednesday ndirenda ũtwĩre iria ũĩ na Gĩkũyũ. Ta rĩu Monday ĩtagwo atĩa na Gĩkũyũ? Jumatatu. Monday nĩ Jumatatũ. Tuesday? Jumaine. Na Gĩkũyũ tũmĩtaga Jumaine. Wĩna ma Tuesday nĩ Jumaine? Nĩ Jumaine. Na Gĩkũyũ? Haya, Wednesday? Jumatano. Wĩna ma tũthiĩte o wega? Tũthiĩte wega nĩ njũĩ ĩtagwo Jumatano. Wega ta wega? Nayo Thursday tũkũmĩta atĩa angĩkorwo wauga nĩ Jumatano mũthĩ wa Wednesday? Ĩtagwo Aramithi na Gĩkũyũ. Aramithi? Friday? Jumaa. Ũguo nĩguo tũmĩtaga na Gĩkũyũ, Jumaa. Jumaa? Nayo Saturday? Jumamothi. Saturday nĩ? Jumamothi. Saturday nĩ Jumamothi? Nayo Sunday tũkũmĩta atĩa? Kiumia. Tũmĩtaga kiumia. Sunday ĩtagwo kiumia na Gĩkũyũ. Sunday nĩ kiumia? Rĩu tũtikiuma he matukũ ĩ, tũke rĩu haha he mĩeri. Ta rĩu mweri nĩ harĩ wa Januari, ta twĩre mĩeri ĩrĩa ũĩ na Gĩkũyũ. Ta rĩu Januari nĩ ũĩ wĩtagwo atĩa? Januari tũmĩtaga o Januari na Gĩkũyũ. Januari koguo no Januari? Niĩ njũĩ ndĩmĩtaga Januari. Na mweri wa kerĩ tũkauga nĩ aca, anga ti ũguo no tũmwĩtaga mweri wa kerĩ. Mweri wa kerĩ nĩguo ũrĩkũ na Gĩthũngũ? February. February nĩguo mweri wa kerĩ? March? Mweri wa ĩtatũ. Heno ũguo ndimĩũĩ ũrĩa yetagwo hihi na Gĩkũyũ. Koguo March uga nĩ? Mweri wa ĩtatũ. Wetatũ? Gũkinyĩria hau tũkinyĩte rĩ, tageria mweri ũngĩ o wothe ũrĩa ũĩ na Gĩthũngũ, ũcoke rĩu ũtwĩre na Gĩkũyũ ũrĩa ũĩ. Na Gĩkũyũ? Ũgatwĩra okorwo nĩ March nĩ wa gatatũ ũngĩ ĩrĩa twatigia, ĩrĩa yothe ũĩ. Na April. Atĩ tacokera? Mweri wena April. Mweri wa ĩtano May. June. Mweri wa ĩtandatũ. Koguo tuge no gũthiĩ tũtarĩte ũguo tũrĩki? Niĩ ndĩmĩtaraga kũmĩtara okorwo nĩ gũtarwo no niĩ ndaigua gĩtwo ũguo. Mweri wa kerĩ, wa gatatũ, mweri wa kana na nĩyo April. Ũguo nĩguo niĩ ndĩmĩtaga. Ũngĩ ũrĩa yetagwo hihi na imera, nũĩ nĩ yetagwo rĩngĩ na imera? Rĩu ndimĩũĩ na kĩmera. He thikũ cia wiki, ndũĩ wiki ng'ima nĩ harĩ Monday, Tuesday, Wednesday. Rĩu ndĩrenda ũtwĩre thikũ icio iria ũngĩkorwo ũkĩmenya na Gĩkũyũ. Ta rĩu Monday tũngiuga nĩ kĩ? Jumatatũ, Jumamothi. Jumatatũ. Monday nĩ? Monday nĩ Jumatatũ. Wĩna ma? Mwambĩrĩrio. Kai nĩ mũrathekerera. Mwambĩrĩrio. Mwambĩrĩrio kana nĩ Jumatatũ? Nĩ mwambĩrĩrio. Tuesday? Kai ndiũĩ. Kerĩ. Tuesday nĩ? Wa kerĩ. Tuesday nĩ wa kerĩ. Nayo Wednesday? Wetatũ. Wetatũ. Thursday? Wena. Koguo tuge tũrathiĩ tũtarĩte. Thursday uga nĩ? Wena. Nayo Friday? Wetano. Wetano. Angĩkorwo Friday nĩ wetano rĩ, mũthenya wa Saturday tũngiuga nĩ? Jumamothi. Kai. Koguo tuma wetano tũthiaga Jumamothi? Tũgũkinyĩte he Saturday, hihi Sunday? Sunday rĩ. Ĩtagwo atĩa Sunday? Sunday no Sunday? No Sunday. Rĩu rĩ, he thikũ rĩ, nĩ twathiĩ nĩ tuona harĩa ũkinyĩte. He mĩeri no ũkorwo ũkĩmenya mweri o wothe na Gĩkũyũ? Ta rĩu January na Gĩkũyũ ũguo? Aca. Ona ũmwe ũngĩgeria January kana February o wothe ũrĩa ũngĩkorwo ũkĩmenya na Gĩkũyũ? Mwambĩrĩrio. Mwambĩrĩrio nĩ ũrĩkũ na Gĩthũngũ? Januari. Twambĩrĩrie na kĩũria kĩhũthũ mũno. He thikũ iria ũĩ ciĩho wiki-inĩ ng'ima kana kiumia kĩgima, ũgatwĩra mũthenya ũrĩa ũĩ na Gĩthũngũ na ũgacoka ũgatwĩra na Gĩkũyũ. Wiki ĩna thikũ mũgwanja, koguo kwĩna Monday. Monday ĩtagwo Jumatatũ. Tuesday ĩtagwo wa kerĩ.
wina ma nĩ wa kerĩ Tuesday ni no wa kerĩ. tũtigĩthiĩ na mbere angĩkorwo wĩna ma nĩ wa kerĩ. Tuesday, Wednesday etagwo Wednesday, Jumatano, wagatano, Monday, Tuesday, Wednesday etagwo Wednesday etagwo ati wagathatũ. Wednesday etagwo wagathatũ. Wĩna ma Gwe njũĩ ndĩmĩũĩ wagathatũ. haya Thursday nayo. Thursday wakana. Friday wagatano. Saturday nĩ weekend. Weekend. Saturday nĩ weekend. Saturday etagwo atĩrĩrĩ. Saturday etagwo atĩrĩrĩ. Wagatano Saturday we hau anga nĩ hariga. Koguo tũrũge ha Saturday tuge hau nĩ hariga. Saturday etagwo atĩrĩrĩ. Wagatano abaidio haya ndũrigĩtwo mũno. Sunday nayo hihi tũkĩrĩkĩrĩria gũgathi. Sunday etagwo kiumia. Nĩ njũĩ kiumia. Sunday nĩ kiumia. Nĩ kiumia. Wĩna ma Sunday ni kiumia. Rĩu nĩ twarĩkia he thikũ. He mĩeri hihi he mweri ũngĩkorwo ũkĩmenya na Gĩkũyũ ũrĩa wĩtagwo. Kũgeria no kuo kũmenya he mweri wa Januari ũgatwĩra na Gĩkũyũ kana ũrĩa ũĩ. Gũtĩ mweri njũĩ na Gĩkũyũ. Koguo mĩeri nĩ yariga. Mĩeri ĩtagĩkorwo na Gĩkũyũ. He kiumia kĩgima rĩ hena matukũ 7, hena marĩtwa ma Gĩthũngũ. Ndũkĩgerie gũtwĩra Gĩthũngũ na Gĩkũyũ matukũ macio. Matukũ he Monday, Tuesday. Aya Monday nĩyo kĩ na Gĩkũyũ? Monday nĩ mũthenya wa wanga Jumapili. Jumamoja jonga Jumapili. Ate Monday nĩ kĩ? Mũthenya wa Monday. Ũguo bado. Mũthenya wa kerĩ nĩguo njũĩ nĩ Tuesday, wa gatatũ, wa kana, wa gatano. Ta twĩre atĩrĩrĩ, Tuesday nĩ mũthenya ũrĩkũ na Gĩthũngũ? Ta thiĩ ũtwĩrĩte ũguo. Tuesday na mũthenya wa Gĩthũngũ. Tuesday nĩ Gĩthũngũ ĩ Gĩkũyũ. Wa kerĩ. Wednesday. Wa gatatũ. Nayo Thursday. Wa kana. Friday. Wa gatano. Tũtigĩũke he Saturday. Saturday. Saturday nĩ mũthenya wa Jumamosi. Saturday nĩ Jumamosi. Ĩni. Wĩna ma mbere ya tũthiĩte Sunday ũtwĩre nĩ kĩ na Gĩkũyũ. Saturday nĩ kĩ? Saturday wa gatandatũ. Saturday tuge nĩ wa gatandatũ. Ĩni. Naguo Sunday. Sunday nĩ kiumia. Wĩna mayo yaumana nawe. Gwĩciria mbica ĩyo nĩ wamĩona andũ aingĩ hena arĩa marageria. Harĩ marageria. Hena arĩa marageria no aingĩ ao na gĩcunjĩ kĩnene nĩ arĩa marabatara gũkorwo magĩthoma. Na nĩngwĩrire ũndũire witũ rĩ andũ nĩ mekwenda mamenye ũndũire. Nĩ mekwenda mamenye. Nĩ twathire kwĩ Gĩthũngũ mũno tũkĩriganĩrwo nĩ ũndũire. Ĩni ona ithuĩ tũkĩrĩ haha gũthoma ona niĩ ngũgĩthomera oho kaũndũ itarĩ. Ĩni ũrĩa tũgwĩka rĩ tuma mwena ũcio wa Mũkirĩti tũkuoya mweke wa gũkorwo tũgĩikĩria. Rĩu tondũ nĩ twarĩkia maũndũ ma mĩeri tũgĩcokereria rĩu tũgũkorwo tũkĩingĩra days of the week. Right, ũguo nĩ kuga hatarĩ ũndũ ta nganja mwĩroreri wa ceceni ya Ithaga TV tũkuoya mweke wa gũkorwo tũkĩnyua maĩ kũrĩ arĩa marĩ diaspora. Nĩ njũĩ rĩu nĩ matiga kuga December na October nĩ mamenya nĩ mweri wa Gatumu. Tũkĩoya mweke wa gũikĩria tũgĩcokereria tũmũrĩke days of the week. Andũ a diaspora ndiramũtiga na thutha no nĩ tũgũcokereria tũmenye matukũ macio na rũthiomi rwa Ũgĩkũyũ. Tũikĩrie nĩ tũracokereria.